Nĩ mũhwa ũikĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga Elijah Mwangi akiuga harĩ bata aciari gũteithĩrĩria ciana ciao gũkinyanĩria cioneki ciao na njĩra ya kwĩgwatĩra mawĩra marĩa maumanĩte na ũhĩgĩrĩru wa kothi cia moko. Mwangi augĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ mathiĩte na mbere na kũgirĩka nĩ kwaga mawĩra guothe bũrũri-inĩ, ĩndĩ akauga marĩ na ũhoti wa kwambia biacara ciao kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ahinyĩrĩirie ũrĩ na ũhoti wa gũtura mĩeke ya mawĩra ona makĩria. Thirikari nĩ heanĩte computers na nĩ gũthiĩ na mbere na kũheana. Ciana citũ nĩ itwarwo macukuru cituĩke cia kũrutwo kothi nĩgetha matuĩke a kuma maũndũ-inĩ macio mareka ma waganu, matuĩke a kũhũthĩra mathomo marĩa magũkorwo magĩthomithio those TVETs. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu orĩtie mohwo wa mũng'ethanĩro wa Azimio kũhe thirikari mweke wa kũrutĩra Kenya wĩra rĩrĩ ũtonga wa bũrũri ũrĩ hatĩka-inĩ. Mũrĩu akiuga harĩ bata mũndũ ahotwo gĩthurano agetĩkĩra handũ ha kwagagia bũrũri. Akenya maige thayũ, arĩa marahanda nĩ tũhande, thutha ũcio nĩ tũkuona gĩa kũrĩa, na kĩu nĩkĩo kĩngĩtuĩka gĩa kũgũithia bei ya ũtũũro. Bei ya irio yatigĩire goro hĩndĩ ya Kenyatta. Thirikari ya Ruto ĩrokĩra akora irio cina goro, na wĩra wa thirikari ĩreka nĩ kũgũithia kĩndũ gĩtagwo bei na njĩra ya kũhe arĩmi aitũ subsidies. Ongo nĩ maũndũ ma kũhingũra server na njuge tiga hihi andũ aitũ maragĩrio no nyende kũmohia hanini. Server ndĩngĩhingũrwo hatarĩ na court order, na nĩkĩo igoti Supreme Court yaheanire order server ĩhingũrwo, na yahingũrwo cira wa hĩndĩ ya Supreme Court ĩroreka the formula 34 ĩrĩ iroka kana hihi yahũrwo mbica yaikio thĩinĩ wa system rĩ nĩ ĩracenjia, na igoti nĩ yaigire wega biũ hatirĩ handũ ĩracenjia. Akĩaria ciĩgiĩ mateta ma aruti a wĩra a thirikari gũcerithĩrio mĩcara, wakiri Mũrĩu augĩte makorire thirikari ĩna ngombo mũigana wa tiririoni 9 iria marageria kũrĩha na gũthinga mĩanya ya kũrĩa mbeca cioragĩra. Mĩcara no yage tondũ angĩkorwo mbeca twatigwo na 40% rĩ nĩ mĩcara ĩkũrĩhwo kandi tukore makoto marĩa me wĩra kana nĩ mathibite twĩkĩra ndawa kana tukunenga kĩndũ gĩgwĩtwo counties. So no njuge atĩrĩrĩ, President Ruto ako kwa mpango nĩ arabanga thirikari na njĩra njega na okĩte gũthondeka maũndũ marĩa mothe mathũkirio nĩ thirikari ya handshake. Handũ-inĩ ha mohoro gĩtaũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.